Jehova Ngai wa matu-inĩ igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke, tondũ ndirĩ hĩndĩ ngamĩcokera ona ndigoka rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩngĩ. Kĩreke mũthenya wa ũmũthĩ ngũtungate na ma na roho. Baba, reke ngũtungate mũthamaki ũrĩ tha ũrĩa wendete. Jehova Ngai wa matu-inĩ, tondũ nĩ ngwendete Baba, nĩ tũkwendete na tũgũtũra tũkwendete Mwathani. Nĩ tũtuĩte matua Baba, nĩ tũtuĩte matua ma gũikara harĩa ũrĩ Baba, nĩ tũtuĩte matua mũthamaki ũrĩ tha. Baba Ngai wa matu-inĩ, tũkoya ngo ya wĩtĩkio tũkehumba Baba, tũkoya mũcibi wa ũthingu na ũtheru mothe wa matu-inĩ tũkehotora Baba, tũgekĩra iratũ Jehova Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha cia gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku. Awa, ũtwĩhokeire tondũ nĩ ũtwendete Baba, ũtwĩhokeire tondũ nĩ ũtwamũrĩte Baba, ũtwĩhokeire tondũ nĩ tũgũkenagia. Tũikarie Ebeneza Baba, tũikarie ta ũrĩa waikaragia arutwo aku Baba, tũikarie Jehova Jaira ta ũrĩa waikaragia arutwo aku Mwathani, atĩ ona rũgendo rwa ritũ handũ amatiganĩkagiria Baba Ngai wa matu-inĩ, ona mbara ya nene handũ amatigaga Jehova, watũrĩte ũrĩ hamwe nao. Na ithuĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua Baba ma gũgũtungata, nĩ tũtuĩte matua ma kwaria Jehova Ngai wa matu-inĩ ũrĩa wendete. Ndũkae gũtũtiga Mwathani Baba, ndũkae gũtũtiga Ebeneza. Kĩrĩa tũrabatara no kwĩhotora mũcibi Mwathani, kĩrĩa tũrabatara no gwĩkĩra iratũ cia wĩtĩkio, kĩrĩa tũrabatara no kiugo gĩaku kĩrĩngo, kĩrĩa tũrabatara mũthamaki ũrĩ tha. Na nĩ tũĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũgũtoria kũrĩa ũkuona tũtingie irio Jehova, tũiyũrĩrĩrie na hinya waku. Kũrĩa ũkuona Baba Ngai wa matu-inĩ tũtiremenya na tũtiretaũkwo Baba Ngai wa matu-inĩ, tũrĩithie tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Awa nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa Wednesday ya mũthenya wa ũmũthĩ Baba, nĩ ndagũcokeria ngatho. Mwathi wa matu-inĩ marĩa mothe tũgwĩka, korwo wĩ hamwe na ithuĩ Baba Ngai wa matu-inĩ, korwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩina kĩgoco Baba, tũgĩgũthathaiya Baba Ngai wa matu-inĩ, tũgĩkwambararia marĩa mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ Baba, korwo wĩ hamwe na ithuĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba. Twehotha ngoro citũ na kũrĩ we, twehotha na kũrĩ we Mwathani. Maitho maitũ twakũnengera tu Baba Jehova, tuone, reke tũkuone, reke tũkũigue tondũ Ngai wakwa nĩ ũtwendete Baba. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na ũnene waku. Awa, twarana na ithuĩ Mwathi wa matu-inĩ, ngoro citũ twaciambararia na kũrĩ we Mwathani. Thamakĩra ngoro ici Mwathani Baba, tondũ ũrĩ Ngai mũnene. Thengiũ Baba nĩ ũtugi waku, thengiũ Baba nĩ ũnene waku, thengiũ Jehova nĩ wĩhokeku waku. Thank you my Redeemer. Asante Mungu wetu Baba, tunasema asante Baba, asante kwa yote umetenda Mungu wangu, asante kwa kuwa na sisi Baba, asante Mungu wangu kwa rehema zako, asante Baba yetu kwa fadhili zako, na kupatia sifa na kupatia shukrani. Thank you my Redeemer, thank you Ebenezer. Asema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asanti kwa Mungu wangu, nasema asanti kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asanti kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Ugo niguo twauga miaraho ya muthenya wa umuthi. Twakwira ni thengio Ngai wa matu-ini ni maria mothe utwikite. Ni thengio Baba ni gutukinyiria ihinda riri Mwathani. Baba twahoya ngwataniro ya muci wa matu-ini irokorwo i hamwe na ithui muthamaki uritha. Maria mothe Jehova Ngai wa matu-ini muthamaki uritha ukwenda twike Jehova, twahoya roho waku mutheru arotuika wa gututongoria. Muthamaki uritha maria mothe tugwika Ebeneza, twahoya gutongorio niwe Ngai wakwa. Baba tondu tutingihota tutari nawe, tutingihota gwitongoria tutari nawe, tutihota rugendo ruru tutari nawe. Baba twahoya kunyitwo guoko niwe, twahoya kuonererio niwe, twahoya gutongorio niwe, twahoya tha ciaku ituigane muthamaki uritha awa tondu gutiri Ngai ungi tawe. Thengio muthamaki uritha ni utugi waku no nene waku. Baba ni thengio Jehova Ngai wa matu-ini ni kiria giothe ugutwihokera. Baba macini icio twihokeire, Baba Ngai wa matu-ini korwo wi hamwe na ithui. Riera riri utwihokeire, Baba korwo wi hamwe na ithui. Kuria guothe Ngai wa matu-ini tukuiguika, reke muthamaki uritha tukugocithie. Kuria guothe Baba tukuoneka, Baba reke tukugocithie Ngai wakwa. Baba ikira tunua twitu nyimbo cia gukugoca, ikira Ngai wa matu-ini ngoro-ini citu nyimbo cia guguthathaia. Baba Ngai wa matu-ini nakio kiugo kiria tukwaria Ngai wakwa igira gutiithia. Reke gukorwo kwi mundu unyoteire kuigua muthamaki uritha mugamba waku, tuhuthire tondu ri Ebeneza. Twehothana kuri we awa Baba, tweneana na kuri we Ngai wakwa. Baba twehothana kuri we Ebeneza, tuhuthire Ebeneza. Baba tweaura mirigo yothe Baba Ngai wa matu-ini nigetha roho waku mutheru athamake ari thiini witu. Awa ni ndagutia Baba na ni ndagucokeria ngatho. Thengio ni utugi waku no nene waku, na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen. Amen. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o ria wendete we ni wikagwo guku thi, o toria wikagwo ku iguru. Utumikamirisho cia gutuigana na utwere mehia maitu, o toria ithuĩ twagira aria matwihagia, na ndugatutware magĩrĩ-inĩ,
no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩngĩ rĩmwe, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Karibuni sana. We worship you, we glorify your holy name. Karibuni sana kwa ibada yetu ya leo Wednesday. Mwathani agoshwa. God is good and all the time. Mumekaa mbali sana, tukaribie mbele kidogo tu ndio tuweze kumwabudu Mungu, na najua Mungu atakuwa pamoja nasi. Naona tuko na pastor east side, naona Ann on the other side. Tauliza pastor tuongoze na nyimbo mbili za praise and worship, na najua Mungu atatutenda mema. Lakini kabla tuanze na praise and worship, naona Ann labda kuna jambo angetaka kutuambia. Okay, amesema ako sawa. Taomba pastor tuongoze na nyimbo mbili za worship, to worship ndio tuende mbele za Mungu, nigetha tukiambĩrĩria ibada itu tukorwo Roho Mutheru ari hamwe na ithuĩ, nigetha tuhote welcome Roho Mutheru thĩinĩ wa kĩgongona kana tunyite ũgeni, tondũ nĩ njũĩ Roho Mutheru gũkũ nĩ kwa ikaraga. Na we ũratwĩrorera, we ũratũthikĩrĩria wĩ harĩa ũrĩ, no ũkorwo wĩ TV-inĩ, no ũkorwo ũratũthikĩrĩria na earphones, wĩ YouTube. Karibu sana. Mũthĩ nĩ tukoragwo na fellowship Githurai gĩa 44 Wednesday, nĩ tukoragwo na fellowship, na fellowship ĩno nĩ ya magegania, tondũ mweri ũyũ mweri wetatũ nĩ tuonete Ngai. Fellowship icio ingĩ ciothe tukoragwo na ũndũ mwerũ, ona mũthĩ nĩ twakorwo na ũndũ mwerũ, tukera Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Koguo we wĩ kanitha-inĩ tukorwo na ihinda rĩa ku worship, na we ũratwĩrorera tukorwo na ihinda rĩa ku worship, na nĩ njũĩ Ngai nĩ twĩtie Roho Mutheru nigetha marĩa mothe tũgwĩka matikae gũkorwo matũhũ mũtheri, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Karibu sana pastor. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ningetaka tu harĩa hothe ũrĩ ndĩra woe moko maku na igũrũ, na wĩre Ngai nĩ mwega, na wĩre Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa haha ũnginyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire gũkĩra andũ arĩa mathire ũmũthĩ rũcinĩ, ti hinya wakwa kana ũhoti ũnginyithĩtie haha ndĩ mathaa maya, na ti Mwathani ũnjigĩte muoyo ũkĩmenyaga atĩ hena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ handũ haha. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Ĩra Ngai nĩ thengio tondũ ti kwagĩrĩra wagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhaka Ngai, no nĩ tondũ wa tha ciake nĩkĩo nguoya moko maku na igũrũ na ũkamwĩra nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩire, me manini ona marĩ manene ona marĩa ũtekĩte. Ndagũcokeria ngatho Mwathani. Ĩra Ngai nĩ wega, mwĩre nĩ thengio, mwĩre nĩ thengio Mwathani nĩ wega wake, mwĩre nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũnginyĩtie. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo Mwathani, ngoro ĩno yakwa itũrĩte hũrĩte Mwathani. Nĩ hinya ũrĩkũ Mwathani wakwa ũaplayaga nĩgetha ngoro yakwa ĩhũre Mwathani? We nowe ũngĩmenya Jehova, we nowe ũĩ thiri Mwathani, nowe ũĩ ona njuĩrĩ ciakwa cia mũtwe nĩ cigana Mwathani. Niĩ Mwathani ndingĩmenya Jehova, we nĩwe ũĩ Mwathani gĩtũmi gĩa ngorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya na ũhoti nĩ ciaku, ona ũũgĩ wothe Jehova. Nĩ ndagũcokeria tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Mwathani. Ĩra Mwathani nĩ wĩ mũtheru, wĩ mwega, nĩ wagĩrĩire kwamũkĩra ngumo ciothe na ũgooci. Ruta ngoro yaku ĩta igongona mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩre nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu, nĩ wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe. We nĩ wagĩrĩire we Mwathani ũmenyaga maũndũ marĩa mũndũ wathiĩ atangĩmenya. We ũtagũtaũkagwo nĩ maũndũ Mwathani ũrĩa mũndũ wathiĩ atangĩhota gũtaũkwo. We Jehova, we ũtũũraga tene na tene, rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo Jehova. We ũĩ nginya ituri cia thĩ kũrĩa ikoragwo Mwathani, we ũĩ nginya kũrĩa ihingo cia nduma ikoragwo.
we mwathani owe mwathani nginya kuria ugikigua gikiumaga we owe maundu maria mothe tutangimenya na meciria maitu Jehova twike atia mbere yaku tiga tuwe gikombe kia honokio tuthathaia ritwa riaku mwathani we nowe tungirahira we nowe hinya witu nowe gikeno gitu we niwe wendo witu Jehova we niwe Ngai na gutiri uhana tawe hallelujah ira Ngai ni wega hallelujah hallelujah wewe Ngai monene nagotire Ngai ogetawe wewe Ngai monene nagotire Ngai ogetawe wewe Ngai wewe Ngai oyo moko waku na iguru wambararie mwathani muthenya wothe monene na gutire Ngai ungi nagotire twakwambararia muthenya wothe Ngai ogetawe wewe Ngai wewe Ngai monene nagotire Ngai ogetawe wewe Ngai wewe Ngai monene gutire Ngai monene nagotire Ngai ogetawe wewe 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 Ngai monene nagotire Ngai ogetawe Ngai nĩ mũnene reke thĩ yothe yuge Ngai nĩ mũnene reke andũ othe mambararie rĩtwa rĩake matu mairũ na nduma nene rigicĩirie kĩgongona gĩake ũthingu na kĩhoto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩake kĩonene mwaki ũthiaga mbere yake no ũkanina thũ ciake na njĩra ciothe ruheni ruria rumaga iguru kuria gutari mundu ungimenya kuria rumaga ikombe gutiri mundu ungimenya kuria ciumaga mwathani ritwa riaku ni rinene gutiri Ngai uhana tawe mwathani we worship you Jesus
Tumbararia ritwa riaku Mwathani tukiuga wi muthingu na wi munene. We wikaire giti-ini kiria kinene gia uthingu. Ritwa riaku riture riambararite. Ritwa riaku riture rikumitio. Twanyitana hamwe na athuri aria 24 ona hamwe na ciumbe iria 4. Mwathani tukiuga ati guthera niwe Ngai uria uturaga tene na tene. Tura wambararĩtio mĩĩrĩ na mĩĩrĩ Jehova. I worship you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We Ngai, wewe Ngai. Monene na gotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai, Wewe Ngai. Monene na gotire Ngai ogetawe. Wewe Ngai. Monene na gotire Ngai ogetawe. Ndagotea mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. We wambararĩtio igũrũ mũno. Ndagotea ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru. Ndagotea ndagotea we wambararĩtio igũrũ mũno. Ndagotea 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 kwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru. Ndagotea ndagotea we wambararĩtio igũrũ mũno. Ndagotea ndagotea kwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru. Ndagotea ndagotea we wambararĩtio igũrũ mũno. Ndagotea ndagotea ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru. Ndagotea ndagotea we wambararĩtio igũrũ mũno. Ndagotea ndagotea ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru.
ndagotea we wambararetio iguru muno ndagotea ndakuinamirira iguru muno ndagotea twagotea miaraho ya muthenya wa twagocokeria ngatho miaraho ya muthenya wa umuthi we wambararetie iguru muno makiria mwathi wa matigo twagotea Ebeneza ndagotea ndakuinamirira ndagotea we wambararetio iguru muno ndagotea twagotea miaraho ya muthenya wa umuthi twagocokeria ngatho miaraho ya muthenya wa umuthi ndakuinamirira toga we mutheru Ebeneza twagocokeria ngatho toga we mutheru Ngai wa matu nitwagotea Baba nitwagotea we wambararetio iguru muno nitwagotea twakuinamirira we mutheru. Hallelujah. Ritwa ria Ngai ria barari iguru wa Ngai ciothe. Maandiko moigaga atĩ ona angĩkorwo ithuĩ tũrehia o ũrĩa tũrehia nĩtũĩ kũhe ciana citũ indo njega, Mwathani egũkĩhe atĩa Roho Mũtheru arĩa mekũmũhoya. We ask for the presence of the Holy Spirit in us. Roho Mũtheru ũka ũiyũre thĩinĩ witũ, ũka ũkaĩre Ngai wĩ thĩinĩ witũ. Because the Bible says that we don't know how to pray, but the Holy Spirit of God intercedes in us with groanings that cannot be expressed. Roho Mũtheru ũka ũkaĩre Ngai wĩ thĩinĩ witũ, nĩtwakũhe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, ũka ũthamake, tũteithie kwambararia Ngai, tũteithie kũmũtĩa, tũteithie kũmwenda, tũteithie kwenyihagia mbere yake. Thank you, Lord. Hallelujah. Asante Mungu wetu, twagotea na twagucokeria ngatho. We worship you, Jehovah.
matu-ini nĩ ũndũ wa kũreka Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Jehova Ngai wa matu-ini nĩ gwĩtĩkĩra Ngai wa matu-ini araika matũikarie. Nĩ twagũtĩĩa Baba na nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio Ngai wa matu-ini nĩ gũtũrekera mehia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio Baba nĩ gũthambia meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ thengio Baba nĩ gũtũthambĩria magũrũ maitũ ona moko maitũ. Nigetha Jehova tũgĩkũrũgĩra wamũkĩra igongona ritũ, tũgĩkwambararia mũthamaki ũrĩ tha moko maitũ nĩ matheru. Baba Ngai wa matu-ini tũgĩturia maru gũkwĩra nĩ thengio Jehova nĩ gũtũmenyerera. Baba igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru gũtũthambia. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme gũtũthambia. Na nĩ thengio nĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Baba ikarania na ithuĩ Jehova thĩinĩ wa nyũmba yaku. Jehova Ngai wa matu-ini nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa atumia, anake na airĩtu, ona athuri Jehova Ngai wa matu-ini, ona ciana arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani. Nĩ thengio Ngai wakwa. O mũndũ wothe Jehova wĩna kĩndũ gĩake. Tũrabatara gũgwĩtĩkia na gwĩtia. Jehova twĩtĩkĩtie nĩ gũtwĩhokera. Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Baba na arĩa maratwĩrorera, arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa matua makũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Baba Ngai wa matu-ini kĩrĩa merirĩirie. Jehova Ngai wa matu-ini aria nao. Ngai witũ matuĩke a kwĩgwatĩra. Baba reke we woneke ithuĩ twagwo. Reke we wĩiguĩke Baba ithuĩ twagwo. Ngai wa matu-ini tondũ nĩ tũkwendete. Nĩwe tũrenda gũtungata Jehova. Baba nĩwe mũthamaki ũrĩ tha tũtuĩte matua ma gũtwarana nawe. Tũhotithie tondũ ũrĩ Ngai. Awa nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa itharĩ mwathi wa matu-ini watwĩhokera rĩa mathaithana. Kinyũkania hamwe na ithuĩ marĩa mothe tũgwĩka Ebeneza. Tũhoya gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen. amen. Na ithuothe tuge amen and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi. Wow. God is good and all the time. Aki mumekaa mbali. Mwathani, mumekaa mbali. Oye, songeni tu. Hata kama mnanisikia na mko mbali, songeni tu. Ikiwa una mtoto anakusumbua, oye, songa tu. Aya, wathikani Ngai. Yeah. Waigua mugambo wathikire. Na waigua Bishop witũ atwĩraga atĩrĩrĩ, waigua ũkamenya bata wa kũigua. Koguo wĩra waku nĩ gwathĩkĩra mũgambo. Wona wathĩkĩra marĩhi no gũkũ nĩ ũkũmona, si ndio? So karibuni sana kwa ibada yetu ya siku ya leo. Ngamũnyita ũgeni na njĩtagwo Ruth wa Maitha kana nyina wa Ng'endo, no aingĩ manjĩtaga Ruth Kimani. Na makĩria moguo nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nĩ ndĩmuonete tũrĩ arata. Ngaigua kũmwenda mũno makĩria na ngenda kũmũtũrĩra. We ũratũthikĩrĩria no korwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra TV yaku kana igũtindĩte yoni kana we YouTube-inĩ, you're not at the wrong place. You're in the right place, doing the right thing with the right people. Tũgakũnyita ũgeni tondũ mũthĩ nĩtũkoragwo na fellowship. Tũgakũnyita ũgeni ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩtũkoragwo na ihinda rĩa kũruta testimony, kũraha wega wa Ngai. Ũngĩkorwo wĩna kĩama Ngai agwĩkĩire, ndũka hesitate. Andĩkĩra Pastor Monica na arega gũthoma ũmũthĩ, nĩ njũĩ Sunday nĩ agathoma. O mũndũ o we ũtwĩroreire, we ũratũthikĩrĩria tondũ ndũrĩ kanitha-inĩ ũtũrũhaire wega waku, no ũtũmĩre Pastor Monica na nĩ njũĩ nĩ agatũthomera Sunday kana nĩ agũtũthomera ũmũthĩ, na nĩ tũgũkenerera wega wa Ngai. Ngamũnyita ũgeni, karibuni sana. Tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbura. Arĩa me kanitha-inĩ nĩ murĩirwo? Nĩ murĩirwo? Amjanyeshewa? Mumenyeshewa, si ndio? Gũtirĩ mũndũ ũtaurĩirwo nĩ mbura ĩyo. Kwĩ mbura yaurire kwarĩ Monday, kwarĩ Tuesday. Kwĩ mbura yaurire nĩ ndaumire nja ĩnjurĩre tondũ nĩ ndaugĩte mbura yona yaura niĩ nĩ ngathiĩ nja kurĩrwo tondũ nĩ tũranyoteire mbura ĩyo mũno makĩria. Na ithuothe kũrĩ o ũrĩa mũndũ arehĩtaga.
ta wĩyũrie kana nĩ ũrahingirie. Na ũkororogaga wona mbura yaura, ngathi kanitha-inĩ ndurie marunjĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩ ũrokire. Wona mbura yaura, ngatenyera gĩcagi ngahande, nĩ ũrathire. Amen. Niĩ ndaugĩte yaura, ngauma nja ndũgame ĩnjurĩre. Na nĩ ndĩraumire nja na ĩranjurĩra tondũ nĩ mbura tũranyoteire ihinda iraihu. No kĩũria kĩrĩa ndĩreyũragia, ngwĩyũragia mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, mbura ĩno tondũ nĩ yaura-rĩ, na kaingĩ mbura yuraga twĩthagathagĩte kũhanda, mĩgũnda itũ twamĩharĩrĩirie ta mweri mũthiru. Rĩu wona ya mbura yaitĩka ya mbere tũragũire okũu na gũtheca. Tũtumanĩtie gũtumania mbembe na mboco, si ndio? Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, tondũ mbura nĩ yaura-rĩ, na nĩ yagũkũria irio cia mĩrĩ ĩno itũ-rĩ, nĩ mbura ĩrĩkũ ĩnjurĩire kĩroho, nĩ ngũrĩte. Kwĩna kĩndũ mbura ya kĩroho ĩngiura ĩngĩkora thĩinĩ wakwa, kana ĩkura maĩ mathiĩ oro ũguo. Amen. Kana ĩkura maĩ mathiĩ oro ũguo. Tũragwa atĩrĩrĩ nĩ Pastor Monica, nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa, na mawĩko ma Ngai citiganaga na kũnene. Koguo no ũkorwo mbura ĩno ĩraurire kinya yurĩre kĩrĩa tũhandĩte thĩinĩ witũ. Nĩkĩhandĩte thĩ yakwa ya kĩroho, nĩkĩhandĩte thĩinĩ wakwa. Mbura ĩngiura-rĩ, nĩ ĩgũkora kĩndũ, kana ĩgũkora mbegũ nĩ yairwo, kana ĩgũkora mbegũ nĩ yarĩirwo nĩ nyoni, kana nĩ yarangirwo, ĩkũgũra ndĩkũ. Kĩu nĩ kĩũria ngwĩyũragia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndagĩa na ihinda iritũ mũno, na ndera Ngai andekere. Kũngĩaga gũkorwo gũtirĩ mbegũ thĩinĩ wakwa, andekere. Na nyonie mbegũ ĩrĩa ngwenda, akwenda ĩkorwo ĩ thĩinĩ wakwa. Thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus, tũhunjagia ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma, si ndio? Nĩ wega tu ũguo tugaga, rekei ũkoragwo wĩ thĩinĩ witũ. Tũtikae kũinaga tarĩ rwĩmbo, no marĩa tũreka kũu nja is totally different, si ndio? Ũcio uma wĩra wa ngoro yakwa nĩ ũndũ wa mbura ĩyo ĩraturĩire. Ndeyũria kĩũria kana roho wakwa, kana gwĩ kĩndũ thĩinĩ wakwa, atĩ kũngĩethwo kĩndũ kĩngĩitĩrĩrio maĩ gĩkũre kana no kĩoneke, kana wendo ũngĩitĩrĩrio maĩ thĩinĩ wakwa no woneke. Gwĩtigĩra Ngai kũngiurĩrwo nĩ mbura thĩinĩ wakwa, kana no kũgĩe na maciaro, kana wona yakinya kĩro no kunĩke kaunĩka. What do I have? Nĩkĩ ndĩnakĩo thĩinĩ wakwa? Nĩkĩ ingĩrũgamia mbere ya ndũrĩrĩ? Nĩkĩ gĩkĩ ingĩraha? Amen. Ni testimony ĩrĩkũ? Nĩkĩ ndĩnakĩo? Amen. Nĩ tũikarage tũkĩyũragia, tondũ ndĩna ũtheru na ndĩna ũthingu na ũhoro wa ma thĩinĩ wakwa. Nĩ ũroneka ndĩna mbegũ ĩyo thĩinĩ wakwa. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtongoria. Rũgendo rũrũ tũtingĩhota tũrĩka, tũrĩka tondũ twĩragwo thĩ ĩno tũrĩ agendi, nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka. We are just passing by. Nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka. Koguo maũndũ ma thĩ ndũkae kũmegwatĩra ũnyitĩtie. Menyitĩrĩre ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, ũgũkua mathĩna na kĩ? Na mũgoto. Amen. Wona maritũha-rĩ, meke atĩa? Maitĩke, mũgoto ũtuĩke, mathĩna mathire, ningĩ wambĩrĩrie ndũgakue na mũkwa. Koguo thĩ ĩno maũndũ marĩa marekĩka thĩ ĩno ndũkamakue na mũkwa, makue na mũgoto. Ũmũthĩ noguo kũrarĩra, rũciũ ndũkararĩra. Ũmũthĩ noguo kwaga, rũciũ nĩ ũkona. Bora angĩkorwo kũrĩ ũndũ rĩkĩtie kũrealize, ũrĩa twĩragwo Ngai nĩ Ngai wa protocols, nĩ Ngai wa mĩbango. Amen. Ndũngĩmũhoya mũgate akũrehere mũtu. Kĩrĩa wamũhoya nĩkĩo egũkũhe. Koguo-rĩ, kĩrĩa ũrahoya Ngai wĩtĩkĩtie, lazima atakupatia. Akorwo ũramwĩra baba ngwenda gũkũmenya mũno makĩria,
atafanya hivyo. No mwaka gikwihokera. Baba gwenda gutwarana nawe itegutigithiria. No ona wamuhoya indo ciathi ni agukuhe, but mutigukorwo muri urata. Amen. Riu ni ihinda ringi tukoragwo na ihinda ria kuruta wira. Tugaga aliye na mwana akona nini? Aliye na mwana akona ushuhuda. Amen. Agikorwo raigwa no kuri undu ungienda kuraha Ngai naguo, karibu sana. Ni kahinda gaku. Wakiambu uko tugeithie turire Ngai agwikire, and then after wakiambu wa maitha my namesake ni egukana kia turire Ngai atwikire. After wa maitha mutumiro tuthondekagira curtain eguku ni ndiramwona ni agutugeithia atwirire Ngai atwike uria Ngai amwikire. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Amekuwa kimbilio langu, amekuwa msaada wangu wa karibu. Bwana asifiwe. Sijaona kitu kingine cha kufananisha na yeye. Sijaona mwingine wa kulinganisha na yeye. Sijaona chochote au lolote la kulinganisha na yeye, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Tangu tuachane on Sunday ama on Wednesday fellowship hiyo ingine, Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Nimemuona hatua kwa hatua akiwa upande wangu. Bwana asifiwe. Na nindiracokeria Ngai uyu ngatho ni tondu ni mwihokeku. Na ndaigire twaikara turi ehokeku na tuikare njira-ini ciake. We ndari mugaru kana ndari kiruru gia kugaruruka. Bwana asifiwe. We ndangitutiga, ithu ni ithu tumutigaga na tugathi na njira citu, nowe arimeinaga ri Ngai. Bwana asifiwe. Kigo nindiramenya Ngai uria numirire ni Ngai utagarurukaga, ni Ngai utacenjagia. Bwana asifiwe. Ndacenjagia na ihinda, we ni Ngai mwega. Bwana asifiwe. Ndathoma kiugo gikanjira thiini wa second Wafalme wa pili chapter 5 how verse 1 iranjiraga atiriri ati ni kwari na njamba ĩmwe ya ita yetagwo Naamani, ati na thiini wake ni gwekiritwo ucamba, ahuranaga mbara na akahotana. Bwana asifiwe. No ti kuga ati tondu ni ahuranaga mbara kana tondu ni ahotanaga ati mago matiagire kumukora. Bwana asifiwe. Na tukerwo ati riria arwarire mago ni kwagire na muiretu watahitwo na akiuga ati mwathi wakwa angimenya gutu ni kuri munabii ungimuhonia. Mwathani agocwo. Ndiraroraga ngona atiriri, hihi muiretu ari slave, ari mutahwo na ari ngombo. Hihi no tukorwo twetereire maundu maitu kana mekuma maundu-ini manene, no korwo kiria Ngai witu ekuhuthira hari uguo honeka akahatari kiene. Bwana asifiwe. Na ni tondu muiretu ucio ari ngombo, yani na thaingi ngombo cikuagwo tari hakuna kitu inaweza toka kwa ngombo, no ni nundu wa Mwathani, yani akiuga ati korwo mwathi wake amenya ati kwao ni kuri munabii ungihonia mwathi wa ungihonia Naamani. Bwana asifiwe. Ati na riria Naamani athire na handu hangerage ne gakanjira atiriri ati riria Naamani athire nigetha agakore Elisha nigetha amuhonie,
ati Naamani kuringana na we ni njamba ni arathi mbara-inĩ na akahũrana, kiguo nĩ mũndũ watĩĩkĩte hihi na akendeka. Bwana asifiwe. Ati no rĩrĩa athire aigire ati Elisha etwo. Bwana asifiwe. Ati na rĩrĩa etirwo rĩ, we aigaga ati Elisha egwĩtwe harĩa rĩ oke amũinainio kana amũnyite harĩa harwaru, akĩtaga Ngai wake wa igũrũ ati nake Ngai eke ati amũhonie. Bwana asifiwe. Tondu we ta mũndũ ũguo nĩguo ecirĩtie na ũnene wake. Bwana asifiwe. No rĩrĩ ũguo tiguo Ngai witũ arutaga wĩra. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai ndaroraga ũnene waku. Bwana asifiwe. Ndaroraga hinya waku, aroraga tu ngoro hehenjeku. Bwana asifiwe. Na tũrerwo atĩrĩrĩ ati rĩrĩa Elisha aiguire ati nĩ aretwo, we amwĩrire atĩrĩrĩ ati mwambie aende agethambe rũĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Rwa Jordan maita 7. Bwana asifiwe. Ati nake Naamani akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ gwitũ hihi ona gũtarĩ na njũĩ, kaĩ arega kũnjĩra thi ngethambe gwitũ njũĩ-inĩ, tondũ kũrĩ imĩte kwarĩ njũĩ nene ci maĩ matheru. Bwana asifiwe. Anjĩra thi ngethambe, gwĩciria karũĩ kau gatiarĩ na maĩ mega. Bwana asifiwe. Kana gatiarĩ karũĩ hihi karĩ kamenyeku. Bwana asifiwe. Na tondũ arĩ mũnene weciragie kwĩrwo atĩ athiĩ agethambe kwa njũĩ iria cimenyekanĩte. Bwana asifiwe. No we nderirwo ũguo, erirwo athiĩ agethambe thĩinĩ wa karũĩ karĩa atũmirwo nĩ mwathi ũcio wa Ngai. Bwana asifiwe. Nake akiuga atĩrĩrĩ, yani akahuzunika sana. Bwana asifiwe. Akashindwa, kwani huyu mtu haoni mimi ni shujaa ama haoni mimi ni fighter? Bwana asifiwe. No Ngai witũ tiguo tuonaga. Bwana asifiwe. No korwo uri munene na no thĩinĩ wa Ngai witũ utangĩnyihia, yani once unyenyekee tu Mungu ndio anaona ukiwa mkubwa. Bwana asifiwe. Ati na rĩrĩa alikuanga tu ananugunika, hataki kuenda kuoga katika hiyo mto. Bwana asifiwe. Ati andũ ake makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ akĩrĩ nginya na andũ ake makĩmũrũgamagĩrĩra, ati ingekuwa uyo mũndũ akwĩra maũndũ manene rĩ, nĩ ũngĩamwĩkĩra kana ungempatia, tuseme maybe amekuitisha fedha ama amekuitisha vitu zingine, si ungempatia, lakini amekuambia tu jambo moja tu dogo, enda ukanawe tu katika mto Jordan mara 7. Bwana asifiwe. Na hiyo si kitu gumu. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ thĩinĩ wake ũguo tigwendaga erwo. Bwana asifiwe. Mahinda maingĩ nĩ tũrona Ngai to tũrenda Ngai eke ũrĩa ithuĩ tũrenda. Bwana asifiwe. Na ũguo tiguo Ngai arenda. Bwana asifiwe. Rekei twĩnyihie tweterere Ngai arenda atia na ithuĩ. Bwana asifiwe. Ati na wakati alienda na akanawa mara 7, akaoga mara 7, na mwili wake ikasafika na akakuwa kama mtoto. Bwana asifiwe. Kwa nini lisafika? Juu alitii, alinyenyekea na akatii. Bwana asifiwe. Sometimes Mungu anakataa kututumia maybe kwa sababu ya kiburi. Bwana asifiwe. Rĩngĩ ngona atĩrĩrĩ, na mbona ameniwaza hivyo, si angeniambia nitende lile ama lile lingine kwa sababu ndilo linanifaa mimi. Lakini kwa Mungu hilo alinifai, kuna yale yanaonifaa. Bwana asifiwe. Ingĩenda kuga ati kwenyihia ni kwega muno. Bwana asifiwe. Amen. Na kuthikĩrĩria, yani juu alikuwa amepanga zile njia zake vile anataka. Rĩngĩ tũbanga njĩra citũ kana maũndũ maitũ ũrĩa tũrenda Ngai atwĩkĩre. Bwana asifiwe. Amen. Na tũkariganĩrwo atĩ Ngai nderagwo. Bwana asifiwe. Na ekaga ũrĩa ona nĩ kwagĩrĩire na ageraga njĩra iria arenda. Bwana asifiwe. Kĩguo no tũkorwo tũmũtegeire njĩra ĩno na ĩno ĩngĩ na maybe atapitia nyuma. Bwana asifiwe. Kĩguo ngamenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai ũrĩa tũratungatĩra kana Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ, nĩ ndĩmwĩhoke na ndĩmwĩrĩgĩrĩre, no ti ndĩmũtengene, lakini nisiwe namtengenezea njia kwenye atapitia. Bwana asifiwe. Amen. Niwe tu nanyenyekea mbele zake, yeye tu anafanya mapito. Bwana asifiwe. Amen. Kulingana ama kadri na mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kĩguo ngamenya atĩa ati nĩndĩmwĩhoke na ndĩmwĩrĩgĩrĩre na ndĩmũigue. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona ya kwamba andũ arĩa othe kana ndungata iria cia mbere kana iria ciarĩ hau kabere ciothe ciahotanire ni tondũ wa kiugo watheki. Bwana asifiwe. Amen. Mara nyingi huanga tunapotea kwa sababu hatutaki kutii. Bwana asifiwe. Amen. Lakini tunaambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana asifiwe. Kĩguo na hĩndĩ ciothe twenyihia, twathĩka na tũthikĩrĩrie kuma kwa Ngai. Ngai witũ
yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Amen. Na lolote amesema atatenda juu yako, atatenda. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo kazi yetu ni nini? Ni kumgoja. Bwana asifiwe. Amen. Na kutii. Bwana asifiwe. Amen. Kunyenyekea. Bwana asifiwe. Na kusikia kutoka kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo ni Ngai mwega, ameniokoa, amenilinda, amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu. Sijaona mwingine na sidhani kama nitapata mwingine wa kufananisha na yeye. Bwana asifiwe. Sijaona lolote la kufananisha na yeye. Sijaona lolote la kulinganisha na yeye. Na ninajua ya kwamba nikiendanisha na yeye hatua kwa hatua, yeye ni mwaminifu, na nikikaa katika njia zake atanishika mkono na tutaenda pamoja, kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Mungu awabariki. Amen, amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ogo niguo umenyaga andu ni makurire. Mundu tirago ni kwi kiugo Bishop atuhunjirie ati murie kabuku na wonaga kururira ukeruruka riu uguo niguo wa Kiambu eka kiria giothe arite kia Roho Mutheru nikio turutira ati gwathika na kwinyihia. Amen, amen. We uratwirorera, we uratuthikiriria, ugikorwo wina testimony ugienda gushare na ithui uria Ngai agwikire, no korwo Ngai ni akuhonetie, no korwo Ngai ni akuhonokeirie ciana, no korwo Ngai ni atumite ni akutumaniire ukagia na wira, no korwo Ngai ni akwihokeire maundu maku makagirira gukira uria makagirira na ihenya gukira uria ureciragia. Andikira Pastor Monica testimony yaku na ni gututhomera, kana ni agatuthomera onokorwo ni muthenya wa Sunday kana rucio kiroko, okuraha wega wa Ngai tondu ndungiaga undu mwetu Ngai agwikire. Gwita my sister owetu ni undu wa mathaa maitu, na ni njui akuruta owira kuraha uria Ngai agwikire, and then nigetha twithagathage tuine kigosho na tuigue kiugo kia Ngai. Karibu. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Na ni ngoro yakwa ni njega. Mwathani agocwo. Ngeithio uguo ni tondu wa Mwathani. Na ni ngoro yakwa ni njega ina thayo. Ni njigurirwo tha ni Ngai. Mwathani agocwo. Muini wa rwimbo ranyumagiria kanjira ni tha cia Ngai tuturagia, ti kwimenyerera gwitu, ti kwirutaniria gwitu, no ni tha ciake tuturagia. Mwathani Ngai agocwo. Ngathi na mbere, Ngai agathi na mbere na kunyumiriria. Muini wa rwimbo ranyumagiria kanjira ngie na ngoro njega, ngoro yendete Ngai tondu kiheo ni muoyo. Mwathani Ngai agocwo. Tuikara na uthingu no theru no horo ria wa ma, ngoro citu ni ciriendaga Ngai na twendaga twikanagia nao. Mwathani Ngai agocwo. Arafu ndiathoma kiugo Ithimo 24:17 kiraiga ati thu yaku yagwa tiga gukena. Mwathani Ngai agocwo. ya gwithio ni Ngai, ngoro yaku ndigacanjamuke. Mwathani Ngai agocwo. Ugakiragiriria maundu-ini maria uragerera riria thu yaku irawika maundu moru. Mwathani Ngai agocwo. Igathi na mbere kauga ati wakenerera uru ucio thu yaku yona, uru ucio Ngai no wagucokererie na ukorwo kigeria maundu-ini. Mwathani Ngai agocwo. Ngoro yakwa ni njega ina thayo, ndigwa gutua matua mega gutura kwa Ngai, na nigetha aguranirio kahe muoyo no thamaki wa gutura tene na tene. Ngai wa moyo amurathime, amwende na amuturie, na tugie na ngoro njega, ngoro ya kwenda Ngai ni tondu kiheo ni muoyo. Njitagwo Ani wa Maitha kana Mama John. Ngai amurathime. Tupigie Bwana Yesu makofi na kisha tupigie Mama John makofi. Tukera Ngai ni thengio ni undu wa kuigua mawira ni tuini maingi. Ithuothe tungirwo turugama, ithuothe gutiri no tuoni undu wa kuga, si ndio? Tutingiaga undu wa kuga. Kuri andu manahonio, kuri andu manarutwo cioho-ini, kuri andu matoi guthoma Bible ta wa Kiambu, na riu no ucio aramikuot ona ndari nayo no ni aramikuot. Amen. Koguo Ngai ni acenjagia. Ngai ni acenjagia. Imagine umuthi ni nguririkanaga ndona kana ka Anje kapostitwo birthday yake yuma muthenya wa umuthi. Umuthi ni gwakinyia miaka 2. Happy birthday to our dear daughter. Happy birthday. Tukamwish happy birthday. Arokura etigirite Ngai na mwendete muno makiria. Riria nyonire kana kau gapostitwo ni ndirikanire that was my first day gucemania na mom face to face. Amen. That was my first day. Koguo ri no menye ndio ikuhoya. Ona dioi anything.
ndathikagiriria uria arauga ngacokera. No muthenya ucio niguo twamitire tugiikara thi tukiaria, akijira kwina mutumia wa brother yake arathi kuona thibitari agiire twana. Riu niguo hindi uguri ni Ann. Koguo ni ngukenaga kumenya ati miaka iri kuri undu Ngai andutire. Amen. Koguo nangetikia ithuothe kuri aria mambaniririe na mam murimo uri ungi na kuri aria mokire thiini wa kigongona kia hingurwo. Ona I think mweri uyu niguo turakinyia, is it 2 years? Yeah. Mweri uyu niguo turakinyia Githurai gia 44 niguo turanina miaka iri. Koguo ni tukurite. Waigwa wa Kiambu ukamenya ni tukurite. Na my sister ogi no muthi ndiramuona onake tukamenya ni tukurite. Twathiaga monthly prayer turia mbere. Yani ni kunyotera. Yani uko na hiyo kiu unataka kujua huyo Mungu sana. Amen. Na ngera Ngai tutigũtigithĩria. Onyoto cio twari naguo hindi iyo ona riu noguo ngwenda tuthii naguo na mbere. Koguo ni ngucokeria Ngai ngatho ni undu wa ihinda riu atwihokera ria kuruta mawira kumuraha ni kuria turutite ni uria twikire na tutikai kuhua rekei tutwike mahua mega ibuku ringithomeka tutwike moving an altar ati ndarugama gukamenyeka na mutumia uria na tondu oka ucio ni muhoi murabatara mundu wa kumuhoera yuyu yani ona mundu atakui agakurutira wira. Amen. Koguo we uratuthikiriria we wi hamwe na ithwe, you're not at the wrong place, you're in the right place doing the right thing with the right people. Koguo wandikire Pastor Monica uria ungienda kuraha Ngai nake ona kumwira Ngai ni andutite ni njihokeire gia kuria na ona ucio no wira to mwako korwo wi wira ati munene Ngai agwikire manene kau kanini nikagirire ona kenia gukwira atwiraga atia wona mwanyumbura mwiguku thi ona ni mwoka muci wakwa ni ngamumbura sindio. Koguo tukurugama na iguru ndona pastor witu eguko agutwinithia kigoco nyimbo igire nigetha twire Ngai ni agirire na tumucokerie ngatho. Turugame na iguru aria mutukanithaini na we uratwirorera we uratuthikiriria we utoranite hamwe na ithwe niria kinya ihinda ringi ria kugoca watheru kumwambararia na kumwira ni agirire. Karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko moigaga let everything the heart breath praise. Kindo gothe kiki kina mihumo giki atia kigoce Jehova. He kaundu kamwe ndirenda twike ruthingo rwa Jericho rutiagwire ni tondu wa maundu maingi rwaigwire ni tondu wa kugiririo. Umuthe ni ngwenda tugiririe Jehova, ni ngwenda tugiririe Ngai uria waturehire thi ino uria tukinyetie ha muthenya wa umuthi. Shout to the Lord a joyful noise. Na ndio ndoiga 1 ginya number 7 tuge Jesus. Yes. Ule si muliganeti kana ready? Uko tayari? Yes. Mulie mutigisho muli kana we ready? Are you ready to praise the Lord? Are you ready to shout for Jesus? Yes. Are you ready to shout for the Lord? Oh yes. Are you ready to make a joyful noise for Jesus? Yes. Lord! Yes. Asa ona sifu dogi wogo na gewe sifu. Bwana asifiwe. I'm saying 1 Jesus. Is that the best you can do? 1 Jesus. 2 Jesus. 3 Jesus. 4 Jesus. 5 Jesus. 6 Jesus. 6 and a half. Jesus. Hey. Chezea Yesu kidogo. Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu. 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 Sifa na utukufu
zako, sifa zako za Mungu, sifa zako za Mungu, sifa zako za Mungu, sifa zako za Mungu, oh sifa zako za Mungu, oh sifa zako za Mungu. Inua Yesu sasa. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Oh, sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu oh, wangu. sifa zako, sifa zako, na sifa zako, sifa zako, sifa zako, oh, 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 sifa zako. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mwokozi wangu, nitamchezea nani? Nitamchezea Yesu Mwokozi wangu. Nitamchezea nani? Nitamchezea Yesu Mwokozi wangu. Nitamrukia nani? Nitamrukia Yesu Mwokozi wangu. Nitamwimbia nani? Rukia Yesu sasa. Nitarukia nani? Mwokozi wangu. Rukia Yesu sasa. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Vigele gele
Masai. Yesu anameremeta. Oh Bwana Yesu anameremeta. Oh Bwana Yesu anameremeta. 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 Tutabadilishwa tufanane. Tutabadilishwa tufanane. Naweza muziki wa Yesu. Unaniwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Huyu Yesu Ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia Mema. Nana Oh, Yesu. ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Huyu Yesu. ananiwazia mema. Huyu Yesu ananiwazia mema. Huyu Yesu. Shangwe na vigegele kwa Yesu. Nekiama dohikeyo ne mwathani nekiama Nekiama torigeirwo nĩ Mwathani. Nekiama torigeirwo nĩ Mwathani. Nekiama torigeirwo nĩ Mwathani. Ukone tarĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo ũhonokete ũmũthĩ. Ririkana kũrĩa angĩ matoĩ Ngai, cokia ngatho na uge atĩ nĩ kĩama. Nekiama origeirwo nĩ Mwathani. Nekiama origeirwo nĩ Mwathani. Ririkana rĩrĩa ũtahonokete maũndũ marĩa wonaga wĩ thĩno, no mũthenya wa ũmũthĩ ũragoca, cokia ngatho na uge atĩ nĩ kĩama. Nekiama origeirwo nĩ Mwathani. Nekiama origeirwo nĩ Mwathani. Nekiama origeirwo nĩ Mwathani. Nekiama origeirwo nĩ Mwathani. Chazia Yesu sasa. So we must praise him. Praise him in the African way. So we must praise him. Praise him in the African way. So we must praise him. Praise him in the African way. Papa ne okenaga ene okogosho ni aria we ombeire. Papa nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Oh Baba ne okenaga ene okogosho ni aria we ombeire. Papa nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Tuge na mũgambo atĩ wewe Ngai. Tuge na mũgambo atĩ wewe Ngai. Papa ne okenaga ene okogosho ni aria we ombeire. Papa nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Tuge na mũgambo atĩ wewe Ngai. Tuge na mũgambo atĩ wewe Ngai. Amen, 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 amen. Cokeria Ngai ngatho mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩu wa kwĩhokera
akwihokera maguru amekira hinya, wahota kumugosha, wahota kumwambararia, wahota kumuthathaiya. Ira Ngai nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona rĩaku rithaithanĩrĩre rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Awa nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio Baba nĩ ũtugi waku na neno waku. Nĩ thengio Mwathi wa matu-inĩ nĩ gũtwĩhokera mathaa macio watwĩhokera. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũrahe wega waku kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Baba twauga kũrĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ. Ona ningĩ Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa nyĩmbo twakũgoca nacio. Amũkĩra igongona ritũ Mwathani. Baba kũngĩa gũkorwo kũrĩ ũndũ gũtũmaga igongona Baba Jehova rĩtikae gwĩtĩkĩrĩka, tũrekere Mwathani. No angĩkorwo Jehova Ngai wa matu-inĩ gũkũgoca gwitũ kuma gwa gũtindĩka Jehova mathaithana maitũ magũkinyĩre, amũkĩra Ngai wakwa tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ thengio Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ngumo no gũcigũcokerere, rĩtwa rĩaku rĩrotũra tene na tene, wega waku rũtuĩka wa gũtũigana. Awa nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Ona nĩ gũtwĩhokera rĩera rĩrĩ Mwathani. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ warĩo twĩhokeire maratũthikĩrĩria, arĩa matwĩroreire, arĩa matuire matua ma kũnyitanĩra na ithuĩ. Baba Ngai wa matu-inĩ marathime, meke maũndũ mega na ma ũtugi. Baba Ngai wa matu-inĩ mangĩkorwo marĩ na ũthingu na ũhoro wa mathĩinĩ wao, Ngai wa matu-inĩ thamaka mĩtũrĩre-inĩ yao. Baba Ngai wa matu-inĩ arĩa marakũmathia kwa gũkorwo kwĩ mũndũ wahingũrĩra rĩa mbere arigwo nĩ aya, Jehova Ngai wa matu-inĩ, Ngai wa matu-inĩ mũcokerie kĩũria gĩake. Rekio nĩ Ngai wa matu-inĩ wendo waku thĩinĩ witũ. Awa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho. Na rĩu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Baba Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩtha, mũgambo waku reke tũwĩigue, matũ maitũ twamathambia na thakame ya gatũrũme, ngoro citũ twacithagathaga. Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra Baba tũkũigue tondũ nĩ ũtwendete. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Karibu sana na najua Mungu atakutenda mema. Thank you. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Jesu anenehe. Amen. Nĩ mũranjigua. Praise the name of the Lord. Ndiraigua thauti cianyu. Praise the name of the living God. Kana Ngai wanyu ndamwĩkĩire maũndũ manene from last Wednesday. Aje kutendea jambo na amewatendea. Tukamũtĩĩa na tukamwambararia mũno mũno makĩria. Ũrĩa ndĩmwĩraga before we listen to the word of God, kana tũgĩthiĩ gũthoma maandĩko ma Ngai. Ona last Wednesday ndamwĩrire no tũtũre tũthomaga Bible, tũkona tarĩ tũrathoma storybook, because tũtira understand kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa Bible. Na nikio ndĩrenda rĩrĩa tũrathiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩra Ngai akũhe knowledge, wisdom and understanding, akũhe roho wa gũtaũkĩrwo. What are you going to read today? Ira Ngai agũteithie, ira Roho Mũtheru akũhe knowledge, aranĩria na Ngai waku within only 5 minutes or 3 minutes, iria Ngai agũkorwo agĩgũteithia. Mwĩre Ngai tũgĩthiĩ gũthoma kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo thĩinĩ igũrũ ritũ Ngai, tũteithie Ngai, tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ mũgambo waku, tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai. Ira Ngai agũteithie, ira Ngai akũhe spirit of knowledge, ira Ngai akũhe wisdom, ira Ngai akũhe understanding, ũgĩthoma ũhote gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Talk to your God, tondũ Ngai ndakoragwo na jiga matoni aiguaga mahoya maku. Ask God for knowledge, ask God for wisdom, ask God for understanding. Ngai tugagũtĩĩa mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkauga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũhokeku, wĩ mũtheru Ngai, nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo mũthamaki. Tũgagũtĩĩa Ngai na tũkauga nĩ wega Mwathani gũkorwo na kanya ta gaka na ihinda ta rĩrĩ, nĩ thũ twĩiguĩrĩire mũthamaki, na wendo waku mũnene ũgatwenda naguo Ngai. Tũgagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa fellowship itũra gĩa Githurai 44 Ngai, Theophilus Church. Ngai twahoya knowledge yaku, twahoya understanding mũtũra muoyo. Rĩrĩa twathiĩ gũthoma kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya presence yaku, twahoya Roho Mũtheru wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkahoya ona gwĩtĩkia. Amen, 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 amen.
Koguo haria uri ndakuhoya ukorwo ukihimburia Bible kana Biblia yaku James chapter 5. Umuthi tutirathoma verses nyingi onini tu. James chapter 5 tugukorwo tukiambiririo haria 13. James ibuku ria James chapter 5 na mwakinya ho mujire amen. James 5 tukwambiriria hau 13. James 5 amen. Ni mwakinya nitwakinya ginya andu online ni mwakinya andu aria mekore mwena wa television gwihoka nawe ni wahimburia Bible yaku kana Biblia yaku thiini wa ibuku ria James chapter 5 verse 13. Na tugithoma maandiko maya muthenya wa umuthi ndirenda umenye kindu kimwe ati ni gukoragwo na hinya wa mahoya, ati riria wakaira Ngai, ati riria wahoya Ngai, Ngai ni akuiguaga. Na tugukorwo tugithoma tuigue uria maandiko maratwira. James chapter 5 verse 13 na irauga atiriri nigukorwo ngithoma na Githungu. Is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing praise. Verse 14. Is anyone among you sick? Nekiuria turorio. Let him call for the leaders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. Verse 15. And the prayer of faith will save the one who is sick, and the Lord will raise him up. And if he has committed sins, he will be forgiven. Praise the name of the living God. Maandiko maya ni so open. Ugihoya Roho Mutheru guteithie. Na ni kiuria turorio ni Ngai. Is anyone among us still suffering? Kwina umwe wanyu uragirira mari maurito ehinda-ini ria kwirira na kwiyuria, where is my end? Ndorete ku ni kuguku ndirathi. You don't know even your tomorrow, you don't know even your evening. Weta muciari ciana ci cukuru haujui jioni ugukorwo kimarugira ki, ona nduri na fia ya rucio kiroko makoro makirauka cukuru. Is anyone among us still suffering? Bible iratwira atia? Let them pray. We uratangika, we uragirira ruo, ti andu othe na gutiri mundu wathi. Last Wednesday twarira tukiuga some problems they are beyond their human capability, as in mundu wa guku thi ndangigutaithia. No thi hari best friend yaku age gukorwo na solution ya suffering iria urathi through. No thi hari mundu ucio ungi, hari family member age solution kana kihonia gia thina waku. But while we pray, everything will be okay. Mahoya. Na ni more wayoria niki, maybe before we go monthly prayers, nitwira kuhoya ombeeni monthly prayers. Tugithi gwika undu thiini wa church ya Theophilus, our bishop and our bishop magatwira ati riki tukorwo na ihinda ria mahoya. Why? Tondu kwina hinya thiini wa mahoya. No tuturi tuikaraga kana tugathi kuria social media tukanika thina witu tukiomba kusaidiwa, tukiomba kuchangiwa. Watakuchangia leo, besha ni ciguthira icio waheirwo. What next? No waririra Ngai. God's grace is always sufficient to the righteous. Praise the name of the living God. Igathi na mbere na gutwira atia ni aturia kiuria. Is anyone among us still suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing the praising songs. When you achieve goals ciaku, okoroneka yako rejos kamalani wahota kugura Ngai ni akuhotithia, wina broti, wina nyumba yaku wikaraga. You know, wherever you are cheerful, wherever you are happy, sing praises to God. Na ni atwiraga wega thini wa John ati ni akenaga riria kugoconia ria eubire. Kenia Ngai riria wewe mukenu.
because it's the doing of God. Nĩ Ngai akũrathimĩte nginya hau ũkinyĩte. Nĩ Ngai akũrathimĩte. Okorwo nĩ biacara ta ĩyo yaku nĩ yatherema, it is God's doing. Ti hinya witũ. Na nĩkĩo okorwo nĩ ũthikĩrĩirie wa Pastor Monica kĩroko ugire atia atĩ Ngai nĩ arĩkagĩrĩria ihinda tũrũraga na maratathi maitũ gĩthiĩ gũcaria wĩra. Kwa nini? Ati tunakuanga tumeka masomo yetu juu tukariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai mũheani wa mawĩra. Tukariganĩrwo tubatie kuhoya Ngai wĩra nĩ amu ena hinya na ũhoti wa gũkũrĩra nginya harĩ president. You can be someone you've never been. Ndũrĩ wecirĩrie gũtuĩka mũndũ ũcio, no nĩ ũndũ wa hinya wa mahoya Ngai agakwambararia. Kuguo rekei twĩrore, tusikue ni sisi tunaunua our papers, our diplomas igũrũ. Kuga niĩ ndĩ mũtumia mũthomu mũno, ndingĩũka kũhura kanitha ũkambararia maratathi maku ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ hinya wa mahoya. Wherever you are cheerful, wherever you're driving your expensive car, rĩrĩa ũraikara mũciĩ waku mũthaka, rĩrĩa Ngai akũrathimĩte na bank account. Pastor David, tũrahingũra bank no million irathoma nĩ MTK. Cokeria Ngai ngatho, mwĩre nĩ wega Ngai. Wherever we are happy, let's sing praises to our God. Tuthi na mbere twithini wa ibuku rĩa James chapter 5 na twambĩrĩria harĩa 13, rĩu tũrorete verse 14 na iratwĩra atia. No kĩũria ningĩ tũrorio, is anyone among you sick? Kwĩna mũndũ mũrwaru? Bible iratwĩra atia, let him call for the leaders of the church and let them pray over him, anoint him with oil in the name of the Lord. Wewe mũrwaru, we kore mwena wa Facebook, kore mwena wa YouTube, hau mwena wa television, ona thĩinĩ wa kanitha, you are sick. Nĩ tũrathi kũgĩra ndawa na hau thutha nĩkĩ? Mũrataga ũkakwĩra ona niĩ ndarwarĩte magũrũ ũguo wĩimbaga, ũkangũtware harĩa ndagĩrĩte kĩ? Ndawa. And you go ukambararia hinya wa ndawa gũkĩra mahoya. You are given power and authority. Ati no uge mũtu ũyũ ndũkũndia rĩngĩ. I command you in the name of the Lord. Ruo rũthire. And it is capable. Nĩkĩ nĩ ũhetwo hinya na mawathani, but we don't use it. Niĩ nderutire kĩndũ kĩmwe na ngĩona onokorwo maybe ni ũrario nĩ mũtu kana mwĩrĩ nĩ ũrakũgia mũno, before ugirĩte panadol kana pain killer yaku, ambaga ũkaranĩria na Ngai. Ambaga wĩrage Ngai nĩwe ũrutũraga ruo ruothe, Ngai nĩwe mũrigiti number 1, ti dawa. Talk to your God. Mũmenyithie Ngai, menyithia Ngai mũtu ũyũ nĩ ũndurĩte mũno, menyithia Ngai nda yaku kana kĩrĩa kĩragũtura. Amba wambararie hinya wa Ngai. Ni tondũ hinya nĩ kũrĩ hinya wa mahoya. Tugaga, if the church is not prayerful, it's like an empty church. A nation that is not prayerful is a defeated nation. A family that does not pray, they depart. It gets divided. Ugakora mutumia wa nyumba ni arahoya, muzuri darahoya. Kugu wanakuwa ni two different things. Maga gũtuĩka kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa mahoya. Kila mtu anaenda njia zake. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ araboeka kũigua mũtumia ũkiuga in the name of Jesus, Ngai nĩ ndahoya. Mũthuri ũyũ tondũ ti wako mageka atia? They divide and part ways. Kugu na rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, let us try and gather. Okorwo mũtikuhota kũhoya kĩroko mwe hamwe, at night before going to bed, gather your family. Ira Ngai nĩ wega. Ira Ngai, thank you for protection. Ciana ciaku nĩ ciumagĩrĩra ciathi cukuru na ciacoka. Nĩ hinya wa Ngai. Ũngĩtaũkĩrwo tu nĩ kũrĩ hinya wa mahoya. Prayer is the key to everything. Nĩ nyonete no kaire mũndũ wa gũkũ thĩ age ku understand
what you are going through. No age ku understand kwaga wira ni kuga atia. No age ku understand kuturu ni mwere ni kuga atia. Maybe no kiujere niani jendrego mwere wakwa, maybe family yakwa. I might not feel the pain because I'm not in that shoes. No jage kuigwa ruri uraigwa tondu ndiriho. Ndiri thini wa situation iria wi thini wayo. No Ngai ni athuthuragia even deep down. Haria tutangiona Ngai ni athuthuragia. Bible igathi na mbere na gutwira atia. Verse 15. And the prayer of a faithful, and the prayer of faith will save the one who is sick, and the Lord will raise him up, and he has committed sins, he will be forgiven. Haturari uhoro wa faith, kugia na witikio. Kugia na witikio. Wherever you pray for something, kana riri urahoyera undu, okorwo ni mwana ucio waku, tagia na witikio kiu ndahoya iguru ria mwana wakwa nikiahinga. Tagia na witikio. Be it small. Kwina mutumia thini wa maandiko, Jesu Kristo ni ahonirie mwana, the daughter, she was a girl, daughter, tondu ni specify gine kauga daughter. Eriru atia, because of your little faith may she be healed. Little faith. Tageria tu faith iyo nini. Try and exercise it. Riria wahoya Ngai ukira Ngai, ici ni ciana, ino ni school fees, ino ni rent, ndita muthuri wa nyumba ino, ndire na wiki Ngai. Tagia na wetekio. Have faith that whatever you have prayed for, God will make a way. Aretwari hamwe na inyo on Wednesday tuonire atia thini wa maandiko, that God will show you his path. Sindio? He will show you his path. He will show you the way. Ni tondu ni ari hinya. Ngai ni ari hinya. He's a miracle worker. He's a life changer. He's a situation changer. Wanatoro nyuaga dawa miaka nenda miaka rudi. Imagine Ngai no akinyie unyui wa dawa ucio muthia. Anytime. As long as you believe in him, as long as ni uguikara njira-ini ciake. Just have faith. Yetu na witikio. No witikie kiria ndahoya Ngai ni aigua. Kiria ndahoya Ngai ni akuhingia. Ngai areterera tu one the faith in you igana atia. The faith in you. Ngai ni areterera. Kuguo gia now witikio thini waku. Na igatwira ucio angikorwo ni ekite ame commit sin, kana ni ekite mawaganu matiganite, he will be forgiven or she will be forgiven. Ni akuoherwo mehia na mawaganu make. Nike ni undu wa faith witikio. Faith ni wahoera mundu pronio kane agora haria ni ahoera mehia na mawaganu makwa, as long as he will believe and I believe, tugena witikio hari Ngai, mehia maku ni moherwo. That's how powerful the name of the Lord is. That's how powerful prayer is. Kuguo reki twikirire mahoya. Let us pray. Let us pray. Maybe ona muthenya ungithira itahotete guthoma Bible, I will make sure siku haijaisha if you have not spoken to your God. One thing, ihoya kana prayer ni njira imwe, na God has commanded us to communicate to him through prayers. Ngai ni agwathete we mutumia, we mwiritu, we mwanake, we muthuri, ona ciana citu nitubati kumaruta. We have to communicate with God through prayers. We have to talk to God through prayers. How ne uguthi umwire baba ndirabatara kina. You make your bond strong with God through prayers. Not only maybe
uchatigi na arata aku, that friend that you chat with more, kana mundu uria mwaragi nake muno mukoragwo close, ni muhotaga kana ni uhotaga kumwira maundu maingi maria utangihota kwira mundu mutaranagiria. Sijui kama mna get that closeness. If I'm close to maybe Pro kana Naftali, no hote kwaraniria nao maundu maingi maria maybe itangihota kwaria na Pastor David, todo maybe tutire close. No taguo ugi make your boundaries, kama you make yourself close to God, ugitua Ngai murata wako, itakuwa rahisi kwaranagiria na Ngai no kamwira Ngai ni ndakuhoya kena, Ngai ni ndahoya honio, kwa sababu uko karibu na Yesu wako, wi hakuhi na Ngai wako. Koguo rekei turore muno muno njira our lifestyle. How is your lifestyle in terms of prayers? Muturire waku wa mahoya utari atia? Kana twetagirira riria twakorwo ni mathina, riria twaga irio, riria twaga fuel ya gari, awa Mam Ruth Kimani nigu ririkanaga ni kuri Ngai, nigu ririkanaga mundu ni athia kigongona-ini ukahoya. Awa mam riria wajuku moka ni marehe mathina ukaririkana ni kuri kuhoya. Tutigakorwo a Kristiano a muthemba ucio. Let us pray each and every time. Ono kurudure ni ifataro ria kurehe mbere ya Ngai, mwere ni wega Ngai, ni kuri uturutete na kuri uratutwara na hao tukinyitie. Nitha na wendo munene, ni kuri hinya thini wa mahoya. Verse 16 igatwira atia? Therefore confess your sins to one another and pray for one another, that you may be healed. The prayer of a righteous person has great power as it is working. Prayer of a righteous person, it has power. Prayer of a righteous person. Ndungikuru we mundu mwaganu today kana thaa ici twi thini wa fellowship, no tukiuma haha ni uthiete mwena uria ungi. Bible ni specify prayer of a righteous person has power as it is working. No hotwerwo atia? Hoyanagirai. Pray for one another. Hoyera neighbor yaku. Dika ni mukoragwo na prayer partners? Nigana mena prayer partners? Twariema prayer partners. Ado atatu. Tupati kororo horosho prayer partners. Hoya pray for one another. Menya murato ucio waku atari atia? Ni thina uriku uramugia? Pray for her, pray for him. Rikito hoyanagire. Ciana iria cikoragwo street-ini tukamahoera. Niki ni tondu ni kuri na hinya thini wa mahoya. Aciari itu maybe megecagi mahoyaga makauga Ngai ririkana mwana wakwa e Nairobi, Ngai ririkana mwana wakwa ekona, ririkana mwana wakwa na mami atwiri ati ona aciari meguku mahoyagira ciana ci Saudi Arabia. Ukaigwa mundu ni aracoka ringi na ri niki kwina hinya thini wa mahoya. That's the secret. Maybe we gukorwo gikara maisha macio ni mahoya maria mamuonyo turaga hoyaga o muthenya o rucini agiukira kauga Ngai twara na mwana wakwa, ugathi very well to work na ugacoka. Kuna maombi mahali na kusimamia. Kwina mundu ugire ihoya iguru ria muturire waku ukiambiriria muthenya ucio na ndutaukirwo. Maybe ni our bishop akihoya uga Ngai ririkana ciana ciakwa cia kiroho, mahe thayo, ugatinda na thayo muingi muno karigwa kumbe ni hinya wa mahoya maria mahoirwo kuria ni our bishop magukinyirira. Kwina hinya thini wa mahoya. Sometimes maybe ugikorwo maybe na muthuri kana mutumia urahuthira maybe drugs, johi, fagi and all those stuffs. Ndungithio muhuri umwire we tiga johi we tiga fagi yo. It's not the solution. It's not also always the solution.
no taguo mwana ungimuoya muhure umuthi ati neita cukari rucio ukamuhura. Sometimes hawasikiangi. Ni tukio twiragwo si makosa yote mundu ekaga ati ahuragwo. Ona ucio wa njohi ona mwamutwararia rehabilitation, ona mwamwikate, ona mwamuingira kanyumba, riria akaona chance ya kuma no agathi gwetha ki njohi. Koguo not everything tunastahili kutumia kifua, no gwetha hinya wa mahoya na tukamahoera tukera Ngai amaririkane mawira maitu, micii itu. If we want our homes to be firm and steady, if we want our marriages to be firm and steady, turathi go fight na side chicks niki atumia, turathi gwethana athuri, turathi gwetha anake acio mena atumia itu niki. Si kila kitu kifua. Hoya Ngai, hoera mutumia ucio waku, hoera muthuri ucio waku, Ngai amucenjie. Ask God for a new beginning. Whatever you pray for, nikio heago. Matthew, tugaga Matthew shigana. Matthew 7:7. Matthew 7:7. Kiria wahoya nokio oheago. Aha. Ha twaheo example jega thini wa verse 17 tukirikagiriria no cigandite wega thaa 10 na ndagika 5. Aha, igatwira ati Elijah was a man with a nature like ours, and he prayed fervently that it might not rain, and for 3 years and 6 months it did not rain on the earth. Verse 18, then he prayed again, and heaven began to rain, and the earth bore its fruit. Nitwaheo example na mundu gwitwo Elijah. Ekiriate atiahoire muno na kuhitukira hinya wa mahoya. It did not rain for 3 years 6 months. Niki hinya wa mahoya. Maybe no reme kuhoya maybe for 1 hour, but you can pray for good 5 minutes or 10 minutes in a serious prayer ukiwa umejicommit na Ngai mukaraniria na Ngai. I know tikuhoya muno ati the whole day utinde ukihoya ati niguo Ngai agukuigua. I personally no ni muguthi 1 hour continuous gihoyaga, but I can have the 20 minutes ya kuhoya na kwaraniria na Ngai wakwa. Tudure mwino tuge tutaomba siku mzima, tukinye hado ginya riu ni umire mahoya-ini no rahoya tondu nitwirirwo tuhoye ki muthenya mugima. Ni umire mahoya-ini no rahoya no meciria maku mekuria, mangi mareciria mwana waku, mangi mareciria nguruga kisapa. You know, your mind becomes diverted. Now once imekuwa diverted, nduraraniria na Ngai. God needs your attention. Uria wewe ndaga Ngai akuhe attention, Ngai ni ndaga aheo ihinda. We have to make time for our God. No mwakatuge a specific time. Ni dauge ihinda riria ni akwa na Ngai. Ona mwana ngirira ni ihinda ria kuna ki na Ngai. Ona client agikuhurira thimu, simu kando, ni ihinda ria kunao na Ngai wako. Ugu twendaga Ngai atwikire. Let us commit ourselves to God. Let us pray. Let us be thankful. Nake Ngai ni agutuigwa na ni agukorwo agikurathima na gwike wega muno muno makiria. Na tukona prayer is the most powerful thing in the universe. Ndukana tige guhoya ni undu wa maundu mari uragirira. Ndukana tigithirie mahoya. Maybe ni watigwo ni muthuri wauga ndikana hoya ringi tondu muthuri ni adiga. Ndikahoya Ngai uyu ringi tondu biashara yakwa ni yathira. Ndikahoya Ngai uyu ringi tondu maybe wira kuria ndirari ni weka atia ni wathira. Ni twiritu never stop praying no matter what you're facing. Wira biashara ndirapiku wega, never stop praying. You are facing a lot of challenges in life, never stop praying. Igikorwo thimi yaku umenyage ndigatiga kuhoya. Ona ndahurwo, ona ndanyururio, ndigatiga kuga
we wi Ngai. Ndigatiga gukuinamirira ngwire wi muthingu Ngai. Let us put our tukorona standard in a form that, or in a way that ukona kwina maundu tangitiga gwika no matter what. No tomothe mundu okia kwire ndugucoka kunywa cai, nawe ni umenyaga nyuaga cai kiroko na ni ndikuria ranji, maybe wira ngakorwo too busy. Unakuanga mimi umesema lazima tu nikunywe chai asubuhi, kana no muhaka ndie supper. Omundu ni akoragwo na kiriki ayugite tiguo, kana ukaga before ngomete no muhaka nguthambia indo ciakwa cirare citheru. Kugu the same way ile tunafanyanga kwa maisha yetu kama or in our daily lives, let us apply. Uge ndigatiga kuhoya, ona ndatiganirwo ni thĩ ng'ima, ona andu mandiga, ona andu makunyururia, ona andu makuhothia, ndugatiga kuhoya. Niki unajua siri, kani uramenya thiri wa ihoya niki? Kuna siri. Na reke ndimwire kindu kimwe. Kuna Mungu asikiaye maombi. Ngai ni aiguaga mahoya. Ngai ni acokagia mahoya. No turi umurireire, no turi umukaire. Maybe ukimuhoya mwana, ukimuhoya ona nguo cia magarurira, ukimuhoya ukienda kumumenya muno makiri ukamwira Ngai ni ndirahoya gutaukirwo niwe. You might be praying for something. Igoro na ningumwira ringi gutikoragwo na dustbin ya mahoya. Ngai ni aiguaga. Ki wana tura uhoyaga, ki wana tura uriragira, Ngai ni akuyuaga na ni acokagia mahoya. God is so powerful. He's so mighty. Kana gutiri kindu Ngai anagwikira ta wiyurie. Ngai ndari anjikira kindu na kimwe. Ngai ndari acokia ihoya riaku na rimwe. Wana muhoya na agacokia, wana muririra na akaigua kiriro giaku, wana thi gwake uthire kinyite mwisho, andu magagutirika no Ngai ndari atutirika. Kiturugame na iguru na George ni agututaithia tuine rwimbo rukikuina. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Korega imatwine. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Menya ni korega acokagia mahoya maku. Ni ihinda rĩa kumwĩra nĩ wega Ngai kwa nafsi yako, kwa moyo wako. Menya ni kũrĩ Ngai wĩiguaga mahoya mako. Jua kuna Mungu anajibu maombi. Ndũkanatigithĩrie kũhoya mũrata, wĩ mũtumia ndũkanatigithĩrie kũhoya. Kuna Mungu asikia maombi yetu. Po Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Anajibu maombi. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia Yekere urafatara. Koroni school fees hiyo moye. Anasikia maombi. Mwerekere urafatara hwa-ini wa muthenya wa umuthi.
being a Wednesday, mwere ifataro riaku, mwere Ngai ndoka mbere yaku, ndiragerera maya na maya Ngai, kwa maana anasikia maombi, anasikia lote ambalo unamuomba, atakujibu. Ajibu bure, anajibu kwa moto. God answers our prayers. He answers our prayers. Pray to God. Werekere urafatara. Wahifatara riaku hwa-ini uyu womothe. Werega ikire urafatara. Wetamutumia muhifatara riaku. Wetamuthuri muhifatara riaku. Maana anasikia. Unachomba atasikia. Unachomba atakujibu. Maswali yote unayokuwa nayo atakujibu. Maybe ado ni magotirikete, ado magagotiganeria, utire murata nomwe wonaga, utire family member nomwe wonaga, araneria na Ngai waku. Moye omba unachohitaji, nikuri na hinya thini wa mahoya. Araneria na Ngai waku, anasikia, anajibu, anasikia. Agitie kwenye kiti cha enzi, kiugiothi urafatara, mwiretu mweleze, anasikia. Matuma Ngai matirejiga, Ngai ni araguthikiriria. Ngai etereire wige mwihoko waku ari Ngai. God is waiting for your faith. Ngai ni areterera tu ihinda riria ukumuhoya, maana anasikia, anajibu kwa moto. Araneria na Ngai waku. Aria marafatara mawera, anasikia kilio chako. Muombe kazi, yeye ndiye mpeanaji wa makazi, yeye niwe muheani wa mawera. We urwarete, anasikia maombi yako. Ngai niwe murigiti uria munene. He's the healer. He's the chain breaker. Muhoye kire urafatara. Ngai ni akoranaga. Talk to God. Araniria na Ngai waku. Anasikia maombi yote. Anasikia unachohitaji. Mwire kire urafatara. Kuna Mungu mbinguni apeanaye amani. Muombe amani, muombe familia, atakujibu. Hoya kire urafatara, wene oe kire urafatara, wene oe kire uragerera. Ririkana ni kure hinya wa mahoya. Araneria na Ngai waku. Hoya Ngai, muhoye tu. Ando no maremwe gugutaithia, ando anyu no magotiganerie, ando anyu no mariguo nikire uragerera, ando no mage gutaukirwo ni ruria thini wa ngoro yaku, lakini yeye anasikia na anajibu. Anasikia ketie kitini cha enzi. Mwere tu, araneria na Ngai waku. Communicate to your God. Unachoomba anasikia. Niashokagia mahoya. Ni Ngai munene, ni Ngai mutugi, ni Ngai murathimani. Muhoye kirathimo na niagukurathima, muhoye kuhonio na niagukuhonia. Ngai ni mwega, anasikia. Oh yes. Hoya Ngai waku. Araneria na Ngai. Mwerekere
haria urabatara, mwerekeo urabatara, mwerekeo wagete. Aranĩria na Ngai igũrũ rĩa mwana waku, aranĩria na Ngai igũrũ rĩa school fees ya ciana ciaku, niamu niwe mwene fedha na dhahabu. Anasikia, anajibu kwa moto. Aranĩria na Ngai waku. Take your time, talk to your God, communicate na Ngai waku. When you wekea kirakugia, when you wekea kiragia meciria maku na ngoro yaku, nie ndingĩtaũkĩrwo, no Ngai nĩ arataũkĩrwo, maana anasikia, anajibu maombi. Mweleze, anajibu mwere tu. Hoya asikiaye maombi yetu, O Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba Anasikia. Maidori Maria wanarira, anasikia, anaona. Yupo Mungu mbinguni anayesikia kilio chako. Yupo Mungu mbinguni anasikia maombi yako. Mwere tu kiria kiraguthĩnia, mwere tu ruria thĩinĩ wa ngoro yaku. Aranĩria na Ngai waku kũhĩtũkĩra mahoya. Aranĩria na Ngai waku mwere kĩrĩa kĩragũtanga ngoro na meciria. Andũ a gũkũ thĩ no mage gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrakũgia. Andũ a gũkũ thĩ no mage kũigua ruo rũrĩa ũraigua, no Ngai nĩ aiguaga, anasikia na anajibu. Ona ikara mĩaka, atwĩraga mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngiri harĩ ye. Ngai agoka mũthenya ũmwe tu, nĩ tokĩte mĩaka 10 mĩthiru, tondũ nĩ Ngai mwene hinya wothe na ũhoti. Nĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre, nĩ Ngai ũcenjagĩria mũndũ story, nĩ Ngai ũcenjagĩria mũndũ rũgano rwake. Aranĩria na Ngai tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa mahoya. Hoya tu, ĩra Ngai kĩrĩa ũrabatara, ĩra Ngai arutũrũre ruo rwothe wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, niamu nĩ arutũrũraga ruo. Mũrĩrĩre tu, mwere Ngai, anajua. Moyo wangu silie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilialie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa. Mpe nafasi ya kuingia moyoni mwako. Mpe nafasi ya kuingia moyoni mwako. Let him comfort you. Ngai nĩ aramenya, anajua shida zako, anajua unatupitia, maana ni Mungu anaye sirini, ni Mungu anaye kule kumefichika zaidi. Nĩ Ngai wonaga thiri-inĩ. Oh, muhe nafasi,
Upe nafasi moyoni mwako. Niambia ewe mwanangu, Muhehite. Usilie tena. Ngai niakurutete kuraya. Jua shida zangu. Niakurutete kuraya. Nitazitatua. Nginya haha kukinyete. Nĩũndũ wa hinya wake na Ngai gũkwenda mũno. It doesn't matter what you're going through. It doesn't matter what you're facing today. Gũtiramakania nĩ challenge rĩkũracemania nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Anatuambia anajua shida zetu na atazitatua. Yupo Mungu ketie kitini kikuu cha enzi. Anakufahamu kwa majina. Anakujua. Ngai ni arakomenya. Araneria na Ngai. Yupo Mungu mbinguni. Asikiaye kilio chako. Ni kuri Ngai. Ciana cia Israeli ciagĩrĩire kahinda karitũ. No Ngai agĩkorwo wa kũmahonokia na kũmacenjeria mĩtũrĩre yao. Mũndũ ũgwĩtwo Paul and Sila nĩ mahoire Ngai na akĩmatuagĩra mĩnyororo ya korokoro. Hoya Ngai waku. Hoya Ngai akorwo agĩtuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Hoya Ngai akorwo agĩtuanga mĩnyororo yothe ya thĩna. Hoya Ngai akorwo agĩtuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ thĩinĩ wa family yanyu, thĩinĩ wa mũciĩ waku, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Aranĩria na Ngai waku. Ririkana nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa mahoya. Tunachotaka, wacha tumuombe Yesu Kristo. Tunachohitaji, reke tuhoye Ngai kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Asikiaye maombi yetu. Mpe nafasi moyoni mwako. He is the Lord of Lords. Nĩ Ngai wĩiguaga. Ngai icio ingĩ citiguaga, ona citiaragia, ona citicokagia mahoya. No Ngai witũ nĩ acokagia mahoya. No Ngai witũ nĩ atũiguaga. Mũcokerie ngatho. Nasema ni asante Yesu. Anajibu Yesu. Anatusikia. Mweretu kĩrĩa ũrabatara nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa mahoya. Mungu mbinguni. Yes. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Anasikia. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Ngai tugagũtĩa mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkambararia rĩtwa rĩaku Ngai, tũkauga nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ gũtũconfirmĩra ati yupo Mungu umeketi kwenye kiti cha enzi. Unasikia maombi yetu na unayajibu. Tugagũcokeria ngatho Ngai. Tukuga we mutheru Ngai,
tukugura uneneha mutura muoyo tukuga ngumono gociro tore gucokereire awa Ngai uturutite kuraya wana turuta kundu na tutayuwi wanacokia mahoya maitu tugagucokeria ngatho nituonete hinya waku Ngai tukambararia ritwa riaku tukanenehia ritwa riaku awa wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi tugakwira ni wega Mwathani ni wega ni kureka tukorwo tukimenya ni kuri hinya thiini wa mahoya ni thengio Ngai ni guturuta ati riria twi hatikaine tubatie gukuhoya Ngai ni thengio Ngai ni gutwira na kiugo giaku riria turi akenu tubatie gukuinira nyimbo Ngai. Thank you Lord for confirming. Tugagutia na tugakunenehia Ngai tukugura nenehe Ngai tukuga ngumono gociro gucokerera ni thengio ni kiugo kia muthenya wa umuthi kuma ibuku-ini ria James 5. All the glory back to you. Oroneneha muno Ngai tugagutia na tugakwambararia ni thengio Ngai ni thengio ni ihinda riri ni thengio ni kanya gaka ti kwagirira twagiriire Ngai ari othe twi kanitha-ini ona thiini wa mitambo ya Theophilus TV kuria mwena wa YouTube na Facebook tutiagiriire Ngai no netha ciaku na wendo munene uria twendete naguo wakorwo gitunengereria platform ino oroneneha muno Ngai. Thank you Abba Father. Thank you Jesus. Thank you our Lord. You have been faithful to us. Ngai ni utwekete muyoke kumitorere-ini itu Ngai. Oh, ni thengio awa. Thank you my Lord. Ngai tukahoya hinya mweru. Tukahoya Ngai hinya wa kumenya kuhoya na gukuhoya na uthingu na uhoro wa mawithini witu. Twahoya hinya wa mahoya. Help us our Lord. Tutingehota tutare nawe. Bila wewe Yesu sisi ni kitu bure. Ni tuona prayerful life. We acquire a rich inheritance from you Jehovah. Tuteithie Ngai. Tuteithie tuhote gukuhoyaga. Tuteithie Ngai tuhote gukwehokaga. Ona riria turahitukira maundu maritu ona riria turagerera challenges citiganite. Help us to pray Jehovah God tuteithagie mutura moyo tugagutia muno makiri tukuga we mutheru hwa-ini uyu umuthi ndaheana ndungata ciaku na kuri we Ngai aya makumite ngongo na ngongo magioka guthikiriria kiugo giaku Ngai magioka gukumathia Ngai maririkane no meke wega aria marahuthira data bundles ciao magioka guthikiriria kiugo giaku Ngai na gugucaria Ngai maririkane no meke wega mahotithagia gukuhoyaga ona riria mehatikaine. May you help them Jehovah. May you give them knowledge, wisdom and understanding. Mataukiro ne kuri hinya thiini wa mahoya maririkane no meke wega mutura moyo oroneneha muno Ngai ria tugukorwo tugitigana hwa-ini wa muthenya wa umuthi twahoya Ngai uthianie hamwe na ithui twirigicirie na mwaki wa roho mutheru twahoya protection yaku Ngai twahoya coverage yaku Ngai uria moru ndagatuone hwa-ini wa muthenya wa umuthi. We ask for your presence Jehovah God. Ngai twahoya uthianie hamwe na ithui hwa-ini wa muthenya wa umuthi. Give us knowledge Jehovah. Give us wisdom Jehovah. Tuteithie tugutaukagirwo ni mahinda ona na kiugo giaku Ngai ona gugiathikira. All the glory back to you God. Tukugu we mwega tugagucokeria ngatho oroneneha muno Ngai. Thank you Lord.
moyo wangu usibabaike, naye Mungu sana, naye Mungu uweza wa yote. Moyoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, ila Yesu mimi ni mtu bure, ila Yesu mimi ni mtu bure. Thank you Ngai, tugakunenehia na tukauga ni wagirire mutura moyo. Ni thank you. All the glory back to you, Jehovah. Yes. As we disperse this evening, twahoya hinya wako. Ona gikaro giki Theophilus Church Githurai kia 44. Oro kiririkana na ugikaragie mutura moyo. Hinya wako urothamaka kanitha-ini uyu, ona thiini wa andu aku, ona iguru ria mutorere hau. Ni amwe munene na wi Ngai mwene hinya. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord. Thank you, my Redeemer. Thank you, Lord. Ne thank you, Ngai. Thank you, Lord. Nitwataukirwo ni kuri hinya thiini wa mahoya. Oh, yes. You have done us so well. Tugagutia na tugakwambararia. Yes. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukahoya ona gwitikia. Amen. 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 Keitugeithe witu ria iguru, Ritwa rĩaku rĩamũrwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you so much. Ngai wa moyo ro murathima na mweke maundu mega aria tukunyitanire na inyuĩ haha kuria mwena wa Facebook, kuria mwena wa YouTube, ona kuria mwena wa television. Thengio muno. Ngai wa moyo ro kurathima na gwike maundu mega, na ngwihoka ni wataukirwo ati ni kuri na hinya thiini wa mahoya. May God bless you. May God bless you abundantly. Hamaretwa ngagitwo Anijay. It's another time ngoro gicokia mwaro kuri Ruth Kimani atohe guidance, na Ngai wa moyo aromurathima. Wow. Tupigie Bwana Yesu makofi. Wow. Na tupigie Ann makofi. Tumwire arathimwo ni Ngai, na Ngai athio kimuhuthagira uguo na muturie wega-ini wake. Tukamwira ni Ngai mwega ni ndu wa gutwihokera Ann akorwo agituruta na last Wednesday kuri uria turutire, no muthi ni aturuta uhoro wa hinya wa mahoya, ati na nigetha ukorwo wi na hinya, ukorwo wi muhoi, no mwako ukorwo wi mundu muthingu righteous, no mwako ukorwo wi no thingu thiini waku, na kiambiriria kinene ugithi mahoya ni repentance, kuhera mehia na mawaganu maku, na wona wahera ukorwo wi mundu muthingu, ugwikota Elijah ahoire miaka 3 gutiaurire gicoka kihoya gukiura. Koguo hinya wa mahoya no mwako korwo wi mundu righteous, wi mundu muthingu. Ni hinda ringi riega ya kuruta sadaka yaku, we wi kanitha-ini, ni hinda ria kuruta sadaka, we uratuthikiriria, we ukoretwo wi hamwe na ithuĩ, na no korwo wanyitanira na ithuĩ thaa ici. Umuthi tukoragwo Wednesday, tukoragwo na fellowship thiini wa Githurai 44, no muthi niguo tukunyitanagira na ushirika witu
koguo karibu sana. Na okorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere no wende gũtũ join, karibu sana thĩinĩ wa Githurai 44 nĩkuo kanitha witũ rĩ, na Gomongo nĩ kũrĩ another branch, na nĩ tũrĩ another branch Kawangware. Koguo harĩa hothe ũngĩhotithio nĩ roho wa Ngai kana harĩa hakuhĩ nawe, karibu sana. Wednesday nĩ tũkoragwo gũkũ twĩna fellowship itũ, na kuo Gomongo Njatha-inĩ nĩ makoragwo na mũthenya wa rũciũ okorwo ndirahĩtia kwambĩrĩria thaa 8. Koguo harĩa hothe ũkũhotithio, gũtirĩ ũndũ ũngĩtũreka tiga gwetha muoyo, na ithuĩ nĩ ithuĩ generation ya ihinda rĩrĩ. Koguo nyita sadaka yaku nigetha wĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩrĩa kwĩhokeire, and then ũcokorehe ithandũkũ-inĩ ritũ. We ũratwĩrorera no korwo hena namba cia screen-inĩ, hena pay bill, hena namba ya mam kana ya bishop, karibu sana. Kĩrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, kĩrĩa ũraigua ũrenda kũhotha mũthenya wa ũmũthĩ, karibu sana. Koguo arĩa twĩ kanitha-inĩ tũkũnyita sadaka citũ, and then ĩra Ngai yũndũ nĩ ũndũ wa sadaka yaku, arabu coke ũrehe ithandũkũ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Karibuni sana. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani ila la kiheli ni upekee wako. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani ila la kiheli ni upekee wako. Amen, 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 amen. Ndĩrona andũ magĩthagathaga marenda gũthiĩ kuoya ciana cukuru, koguo ngũhoya tũrũgame na igũrũ twĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthiĩ na kĩrathimo. Ndũkaume nyũmba ya Ngai tũtaugĩte kĩrathimo, na nĩ njũĩ Ngai e hamwe na ithuĩ. Awa nĩ twagũtĩĩa Baba, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe Mwathi wa matu-inĩ ũgũtwĩhokeire kuma rĩrĩa cihandire thaa 8 na rĩu nĩ ciakinya thaa 11. Ngai wakwa nĩ thengio Jehova gĩtũmi tũtigacemanie na mũthenya ũngĩ ta ũyũ, tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire, tũgakwĩra ngumo no gũcigũcokerere. Thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũruta atĩ njĩra ya gũka kũrĩ we nĩ mahoya. Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũruta Mwathani. Baba Jehova ndũgetĩkĩre Mwathi wakwa tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa twamenya ona ũrĩa twataũkwo. Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa Mwathani na nĩ ndagũcokeria ngatho. Rathima atumia aya, rathima athuri, rathima anake na airĩtu tũkĩhũndũka na mĩciĩ itũ Mwathani, korwo wĩ hamwe na ithuĩ tondũ ũrĩ Ebeneza. Awarathima kĩrĩa twakũhothera Baba Ngai wa matu-inĩ, na nĩ tũkũhotheire ngoro citũ na meciria maitũ, amũkĩra tondũ ũrĩ Ebeneza. Nakĩo kĩrĩa Jehova Ngai witũ twatambũrũkia moko maitũ Baba Jehova twauga wĩra wa kũthiĩ na mbere. Baba Ngai wa matu-inĩ twauga wĩra wa kũthiĩ na mbere, gũtikanage thitima gũkũ, gũtikanage Ngai wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩa atĩ tũkore gwĩ kũhinge. Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ wĩra waku twaiga ũthiĩ na mbere, ũrothiĩ na mbere. Ngai wakwa nĩ twagũtĩĩa awa na nĩ twagũcokeria ngatho Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra tu Mwathi wa matu-inĩ ngwĩre nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Musa witũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku John Githiri Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mam Jehova Ngai wa matu-inĩ Rachel Wangari. Ngagũtĩĩa mũno makĩria nĩ mami ũrĩa twĩhokeire thĩinĩ wa Githurai 44 Monica Jehova Nyambura. Ngumo no gũcigũcokerere Baba, tũtikuoya ũndũ wa kawaida atĩ kũrũgama kũraha wega waku Baba, nĩ gwĩtĩkĩrĩka twĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa ngoro ciao Baba, ũgatwĩtĩkĩra Ngai witũ na ũkamatha nĩgetha Ngai wa matu-inĩ metĩkĩre tũgũtungate. Ngumo no gũcigũcokerere Mwathani, atĩ Ngai wakwa nĩ
gwĩtĩkĩrĩka twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku na ũkamahe wendo Ngai wa matu-inĩ nĩgetha matwĩhokere kahinda gaka ngumo na ũgooci gũcokerere Ngai wakwa marathime Baba mairige na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Baba Ngai wa matu-inĩ ngũhoya ũtukũ na mũthenya ũtũnyitithanie na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru Baba tũgũtungate twĩ kĩndũ kĩmwe Baba tũnyitithanie Jehova Ngai wakwa nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere marathime meke maũndũ mega na maũtugi na kuo kũrĩa Jehova Ngai witũ mũthamaki ũrĩ tha marenda gũtambũrũka nĩgetha kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere matirĩrĩre Mwathani monie njĩra kĩrĩa gĩothe marabatara Ngai wa matu-inĩ mehokere twametĩria ũgima wa mwĩrĩ twametĩria hinya mwerũ twametĩria wendo twametĩria thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Baba Ngai wa matu-inĩ twarana na ithuĩ makinya maitũ thiĩ ũgĩtũthikagĩra ũrĩa mũriũ ndakae gũtuma thutha na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Baba twahoya na twĩtĩkie na arĩa megũtũthikagĩrĩria arĩa megũtwĩroragĩra Ngai wa matu-inĩ arĩa Jehova Ngai wakwa mangĩcamania na ithuĩ YouTube-inĩ matũthikĩrĩrie thamakĩra ngoro ciao thamakĩra meciria mao Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twĩtĩkie na ithuothe tuge amen and amen wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu hingo ciothe tene na tene amen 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 tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega Jehova ro kũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova ro tũmothiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake Jehova ro gũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ rĩmwe Jehova ro kũrathima na kũmenyagĩrĩre Jehova ro tũmothiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake Jehova ro gũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ amen God bless you bye bye tuonane mũthenya wa rũciũ 6 in the morning na nĩnjũĩ Ngai nĩagũtuĩka maũndũ mega good night and amen Yesu wewe